Arĩ njĩra ya kwambatĩria igoti kuma sekta-inĩ ya mĩgũnda, rĩu thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ya gũthinga mahoro mothe kũrĩa igoti rĩrĩ rĩũragĩra. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti rĩrĩ, kuona Akenya aingĩ mahũthagĩra njĩra cia ngungo gwetha maratathi ma bata ma mĩgũnda, mbeca iria irigagia mĩhuko ya tũrĩa nĩme na ũguo kũhotomia ũheani wa motungata. It is not possible that you can be everywhere, but Kenyans can make this work easier by recovering their land, alafu tuanze kazi ya kutengeneza kurudisha hatimiliki zao. Akĩaria thutha wa gũcera wabici ya mĩgũnda ya Thika, Wahome ahinyĩrĩirie igoti rĩa mĩgũnda no nginya rĩambatĩre, akiuga ministry yake nĩ yandĩkĩte maabitha bata gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, o ũndũ ũmwe na gũthomithia maabitha gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. We have agreed that we are going to double the revenue and that we are going to streamline the valuation of the documents that require valuation between the registrar and the valuer for the station. They will work seamless so that we are also able to get value for the services and the fees that we are collecting. Oho nĩ ũrĩtie Kenya kwĩhũga mĩtego ya tũrĩa nĩme sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda, arĩa makoretwo makĩmatururia na kũmatunya makiri ma mbeca na kũmatũria na maithori thutha wa gũte mbeca ciao. The people with the titles for Nyari secondary land should listen to me from Thika, Kiambu, that I'm coming to Mombasa to recover the land belonging to Nyari secondary school. Rĩu ũici wa mĩgũnda ũthiĩte na mbere na kuongerereka makĩria mwena wa Thika, Minista Wahome orĩtie aramati a mĩgũnda ya mũingĩ kũigĩrĩrĩka na gũtigĩrĩra mĩgũnda yothe ya mũingĩ nĩ yagitĩrwo kumana na tũrĩa nĩme. We will do better. The processes must be managed better to enable us collect 3 times, not what we are collecting. From 150, I'm challenging and I'm going to use Thika registry as the test case, as the example of efficient stamp duty collection. Kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.